Kũrũmĩrĩra watho wa President William Ruto wa aruto othe a grade ya 10 kũingĩra senior school gũtarĩ na mĩkana o yothe, Ministry ya Kithomo kũgerera Minister Migos Ogamba erĩte arutani anene thukuru-inĩ cia senior school kwamũkĩra aruto acio matarĩ na mĩkana o yothe. Senior school principals shall forthwith admit all learners placed to their institutions. Number 2, learners without senior school uniforms shall be admitted to join their respective senior schools in their junior school uniforms. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, Ogamba obonioretie anene a kithomo gĩkĩro-inĩ gĩa sub-county kũngania riboti ya ciana iria ikũingĩra senior school itarĩ na uniformu, riboti ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtwarwo kũrĩ ministry mbere ya thikũ 7 nĩguo aruto acio mateithĩrĩrio nĩ thirikari. No child and learner shall be denied admission to a public school. Parents and guardians are also reminded that it is an offence punishable by law under Section 31 of the Basic Education Act 2013 to fail to present their children for admission. Maya makĩthiaga na mbere, Regional Commissioner wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya augĩte gũkinyĩra tarĩki 21 aruto arĩa maingĩrĩte grade ya 10 nĩ gĩcunjĩ kĩa 84%, akĩũria macibũ gũtigĩrĩra aruto arĩa matigĩtwo mĩciĩ-inĩ nĩ maingĩra thukuru. Ile percentage ya the region Kirinyaga ilikuwa hata 88%, Nyeri ilikuwa hata 82%, Kiambu ilikuwa I think at around 88%, Nyandarua ilikuwa chini kidogo, I think around 80%, but the average was 84%. Ona gũkĩrĩ ũguo, aciari nĩ mabetwo mũkana wa kwaga gũtwara ciana thukuru grade ya 10 makĩũrio gũtiga ciĩgwatio amu nĩ kĩboto kĩa mwana kuthoma. Kuna mtu wako na nini na sababu ya kutopeleka mtoto shule kwa sababu ati hakuna nini, kwa sababu ukisikia shule mahali watoto wanaambiwa walipe 500. Sasa hatuwezi kusema kuna mzazi amekosa 500 shule ya kupeleka mtoto nini shule. Ni uzembe tu na kutojali, lakini wazazi kama hao nao tunasema hata nyinyi tukiwapata mko shindani. Ngelibotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi.